Mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuura mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ icũngĩrĩirie mĩiyũro mĩena ĩtiganĩte na gũtiga andũ aingĩ matarĩ na ũikaro. Mwena wa Ilbisil Kajiado ya gatagatĩ, bamĩrĩ itanyihĩire 70 itigĩtwo igĩtera hathara thutha wa mũiyũro kũhobanĩria mĩciĩ yao kũrũmĩrĩra mũrũmanĩrĩrio wa mbura, mathomo kaingĩ magĩtharara kumana na mũiyũro irathi-inĩ. Saa hii nimeona familia zaidi ya 70 wameathirika na hii janga la maji. Kuna wale wamehama wako kwa manyumba zao, na tunaomba hata kuna shule ingine ika hapa, hata jana lanas wa shule inaitwa Pefa Elmi walikuwa ndani, na bahati mzuri imenyesha mchana. Kama ingenyesha usiku tungepata madhara zaidi. Kũringana na aikari aya, mehotorete rĩu kũhonokia kĩrĩa mangĩhota, kuona matigĩtwo magĩtara hathara ya indo ciao hamwe na mahiũ marĩa mathereretio nĩ kĩguũ. Sijaiona mvua kama hii, vyombo nini, nguo. Sasa tunang'ang'ana kutoa maji ndani ya nyumba, sababu imefikia mpaka vitanda. Kuku hata zimebebwa, yule alikuwa na kuku, kwangu hakuna kuku hata moja. Kila mtu hakuna mtu ako na kuku, ng'ombe zimeenda, mbuzi zimeenda. Sasa mtusaidie serikali kama mnaweza kutusaidia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Andũ a TV.